Kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna, thirĩ wa bũrũri na wendia wa kambuni cia thirikari igĩthiĩ na mbere kũngania mawoni megiĩ wendia wa shares cia thirikari kũrĩ kambuni ya Safaricom. Mũmbunge wa Kiharũ Ndindi Nyoro nĩahithũrĩtie mamwe ma maũndũ marĩa mahithanĩtio ngirimiti-inĩ ĩno. The reason I'm here is basically for Kenya to get the right value of its assets. Ndindi erĩte kamĩtĩ ĩno kambuni ya Vodacom na ĩrĩa ĩna itanya rĩa kũgũra shares ici nĩ ikungĩirie thirikari wara kumana na mawatho na mĩkana ĩrĩa ĩheanĩtwo. Hamwe na mĩkana ĩno nĩ kũnyihio kwa marĩhi ma license ya Safaricom hamwe na itĩna rĩa license icio kuongererwo, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CA rwathanĩte. Who authorized the Communications Authority to commit to give a discount to Safaricom in the renewal of 5 licenses, which some I have tabulated in my memoranda? That Kenya in that respect is losing close to 100 billion Kenya shillings on conditions precedent. Things we have already promised the buyer. We have told them, you buy us out, you'll pay half the license fee. Half the license fee in terms of billions of shillings. Money enough to make basic education in Kenya free today. Oho Ndindi nĩahithũrĩtie atĩ arĩa makinyanĩirie ngirimiti ĩno ti maabitha a thirikari kuona atĩ nĩ athiriti a agũri. How can we have in a transaction a person meeting our buyers informally, and the same people also do business with the buyers? And as they say so, Chairman, I know exactly what I'm saying. Even the people who I am referring to, they know. So I'd want to get a list from the time this transaction started, the inception, which is the committee that has been handling this transaction on the side of government. Rĩu Ndindi arenda kambuni ĩno gũthuthuria na kwĩra bũrũri ũrĩa itua rĩa kwendia shares kũrĩ kambuni ya Vodacom rĩakinyanĩirio. What is the process that has been taken for the buyer to be identified? What was the process? How did you one day wake up and decide we are going to sell to the current buyer? Hĩndĩ o ĩyo Ndindi nĩahithũrĩtie atĩ mĩgendere ya agũri aya ti mĩkinyanĩru kuona no magũrire shares cia kambuni yoĩkaine ta Mobitelea ĩrĩa yarĩ na itemi kambuni-inĩ ya Safaricom. We are selling our stake of 15% to a company inside Safaricom who are already having board members. So definitely they already have a step ahead of any other person who would think of buying our stake because of the information asymmetry. Gũkĩrĩ ũguo, Ndindi endekithĩtie thirikari ĩcũranie kũgayania Safaricom kũrĩ kambuni ithatũ kana igai rĩa thirikari kambuni-inĩ ĩyo rĩanĩrĩrwo kũrĩ agũri thoko-inĩ ya gĩbũrũri. The London Stock Exchange now, they are actually begging people to list in London because the global market have tilted towards America. So the LSE is now dry in terms of listing. If you show a signal you want to list, they can even say their finance minister here in Kenya tomorrow. Anyiti itemi angĩ harĩa mekinyĩtie kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩguo kũheana mawoni mao nĩ kĩama kĩa aruti wĩra bũrũri-inĩ gĩa Kotu na bengi nene ya bũrũri. O ũrĩa thikũ cirathiĩ na mbere noguo Akenya marathiĩ na mbere kũhithũrĩrio thiri nditũ iria cihithĩtwo ngirimiti-inĩ ya wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom. Anyiti itemi matiganĩte hamwe na mũmbunge wa Kiharũ Ndindi Nyoro magĩtĩtĩrithia ngirimiti ĩno ĩngĩkĩranĩrwo ũrĩa ĩtariĩ. Akenya maya kũũrĩrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 150, nayo thirikari kũhĩtũkĩra gavana wa bengi nene Kamau Thung'e ĩtĩtĩrithĩtie mbeca ici kumana na wendia ũyũ ikũhũthĩka harĩ gũtwarithia bũrũri na mbere. Handũ-inĩ ha TLTV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kariuki wa Wĩrimũ.